wanegero ukagaire andu aku nigetha matuike ya kuhorera ka wanegero ugatore maendeleo kule gwaku constituency kana bea ciake nikio kuona atongoria itu amwe marugamite no shamba munene muno makiuga nturahutukirie nundu wa inywe ona mukirekaga thirikari ndingihota gu faction kucia nonire awa muratha mathiite kuria Nyahururu makiuga thirikari ndingihota gu faction gutari mbia mbeca icio itironeka ni undu wa kuhutukia bill mbeca icio itirone bara itirathondekwo ni undu wa kuhutukia bill niturenda bara twina bata nacio twina bata ciana citu ithome no cithome na njira iria yagirire no ti ithome tondu wanengerwo mbia kunengerwo mbia ti kuga ni ciakinya mabataro maria marenda kugituika no wagia tamani ukuhota kuoya milioni igiri unginengerwo milioni cigana ria 75 ugutukinyia cigana nitakunengera mburi ngari mburi umagarie ibiruru koguo ni turona time bomwe uraigua bari ciakiria gutwira irorete ya kuga tutire na wihokeku na atongoria itu tutire na witikio na atongoria itu koguo gutire transaction ciothe magirie gwika iguru ritu na gwakinya gukorwo gwike gukorwo gwikugarura ucenjia mpia cio na gukorwo gucenjia thirikari iriku na time bomwe yakinya nikio ciugo iria ucokereire ha mutongoria wa bũrũri augire muhuru kugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta augire this is a time bomb this generation which is coming na kuhandwo ithikia igoka na njira iria itari njega na niwe twikite ya gutukinyira no ni acokire gwakimera mathikiririo na makiumira na magika maundu maria mareka macoke thutha mamenye kuria tumite